na wake nä gå thatia gä thatagia nä kä må kenagia tondå nä kä ramå henia nä kä må hingä te no nä muohe prison nä ta må bungo wera å horo njera ngä gå una na kä ithä ndarä kuohwo nä gwendaka na kä rogo akimarehaga må ganga gathiå rå rå ka nyå mba yothe kä ohaga atä nä indo ciake aroha indo ciake nä including everybody coming in there gå kä rä aratake må kohe kä rako indo ciake nä ciana ciake itikahikana itikahikania no nä we å ä kä rä ekire tondå nä we wagä rä te gä thitå ganda kana Tanzania kana ikamba kana kå rä a kå ngä kana Nigeria akä rehe må ganga akä rara kå u akä rarä rä ra akä oha indo agä thiå rå rå kaga mburoti ciake agä thiå rå rå kaga agä thiå rå kaga akä enjagä re nja haha mathiå rå rå kire na kondo magä enjagä ra kamunyamunya haha karima må gekä ra kanyå ngå ngä rå hä ara wa ng'ombe kå rä a kångä må gathinathinä kä ra å kamä yo må ganga agathika nginya mai make kuo katakataka icio ciothe må rä onagwo må hana mai mau kå ragwo thä må rä thia å rä thamba å gathera no kä heka dio no rä nunga mai tondå coguo rä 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 agä rä te må ganga ohire indo ciake oha nginya Wanjuku generation to generation to come må rä na cover ya majini mathinä kä rirwo gå kå mathiaga makå rå gamä te mbere na thutha na mwena na mwena nä må gå tongoragia we muohe tondå wohanä irio na indo iria ciohetwo kå rä a kwanyu nä indo ciahingirwo mari yenu ilifungwa alifunga boma ithe ti mundu na ciana ciake na iritu yake na ciana ciao na ciana cia ciana ciao ciothe iria ciaragira mucii halo na magongona ma ciana cia ikarai ithe nä må ganga igä thiå rå rå ko igä thigithagä rio rä ngä itina må twe må gä thiå rå rå ko må ikarithä tie thä hau nä ciondo cia må ganga acurä tie ciondo ciake ciande kana ngingo kana kå rä a kå ngä akä muoha må gä ciria rä nä mamå tigå kä rogo no å rä eka no ngai amå rutanirie gä u kä ama må gakua nakä o to gä kå yå må tuga mä rä må thimå hithä te kwaganga må kä ra 11 må gä teng'era Ogiona iko ngari nä ciikamba maiyå te no wä cirie mathiä å hiki kana mathiko na mathiä gå caria må ganga makuä te mbå ri na ngå kå korokoro ikä gambaga ibeti-inä ciondo-inä å kä gä ra cioho iria itagathira tene na tene nginya iri ciana iria gå ciara ciaraga ciä njohe to cia ciarå rwo prison nä må ndå muohe koguo thä akä roho nginya ciana icio igoka ciä njohe nä cio icitå raga icithiå rå rå kaga ta kaini gå kå thä mwana gathoma karä kä ndangä ona wä ra wä cokanä rä rie kahåra wä re mwana nä tå turie maru twä ngai atå hore tondå he kaå ndå ndekire kana gekä two nä cåcå witå kana mami witå nä ko gatå igä te å nä tå hoei twä tä kanä rie andå arä matingä thiä matarä karä ko tå bunje kä gongona kä rä a gekirwo kå na to må gå nda å cio rä ngä na nä mwendirie na nä guo mwathikire indo no må thi kwä ra må ndå å cio warä kå ume tå rute nyå ngå ciäkä rä two gå kå ona ciage buthira må tangä gä ciona ona må ngä rä mana karagite igå tå ra kå u ciaragia ngä thä kä ona he mä gå nda ona å ngä gå ra å thiå thä nä re kuo ona cio wagå ra agathi gå thä nä re kuo to kwä na kanyå ngå ka mwene warä wa mbere ta nyå mba ici andå matahagwo nä bengi na aramä akä te agacoka akamä thingä rä ra ithitå aragä rä te må ndå nginya Nigeria mä thingä rä ra ithitå agathinga nayo gathiä å kagå ra nyå mba na kaga kå hoya tondå namenya nä å ndå å rä a yuma thaka oh my god tiga nä gå tahwo må ndå cio mandangä rarekirie nyå mba ä no na ningä mä rekia korwo nä yakwa ma ya ngai oingä ra kuo gamba å gabutwo ũgakuithia mũthuri kana mũndũ othe ũkosa mwana ũrĩa ũrakũheire mbeca icio ambaga agatukanĩrwo agathĩna piũ nĩguo ndakaneke ũguo hĩndĩ ĩngĩ ngoma ciambaga gũthĩnia ũcio ũragũrire nĩgetha ũthĩne ũndũ ũtakanagũre ĩngĩ ya kĩgongona kĩene ũgacoka we mũthuri wa kũu mũciĩ ũcio ahota gũkuĩra kuo kana ciana ciothe ithatĩre kuo kana ikuĩre kuo cianjie gũtuĩka macũkũra o kuo mũgatuĩka matakataka to kĩgongona kĩrĩa kĩrarĩ nyũmba mũciĩ ũcio mũtinamba kũthiũrũrũka na mahoya kũndũ kũu nyũmba mbere ya gũtonywo nĩ kwenda gũthiũrũrũkagwo na keca ng'ima ya mahoya before kũingĩra mũgeta andũ mwĩtĩkĩranĩtie ngoro andũ matarĩ na kagongona koru andũ matarĩ na kaũru o gothe makathiũrũrũka makĩhoyaga hona ciothe ikiugagĩrĩrio maroho makiugĩrĩrio mathiĩ magaikare kwa njirani ga kũrĩa maumĩte ga kũrĩa magũrĩtwo macoke kũrĩa magũrĩtwo mwene akamahe mũndũ ũngĩ ndanaigua ndũkwendwo atĩ aganga maugaga niĩ mũthiĩte kũmwĩra njogo ndĩrenda gũcokia indo iria waneire tondũ rĩu niĩ nĩndĩrona tarĩ cio irandehera thĩna akwĩra ndingĩcokia cina rigo ground gwaku tondũ nĩ twagũranire o rĩrĩa ndoire mbeca ngĩkũnyitithia niĩ nĩ tũimanĩirwo rĩu nawe nĩ wende mũndũ ũngĩ ũnengere ndangĩcioya matioyaga wĩra wake nĩ arĩkirie etĩkĩre ciana ciake acokie indo icio gwake ikomage na ciana ciake ona kanitha noguo ũrutani ũyũ ndĩmũrutaga gũkũ wĩ makanitha-inĩ rĩu mehithire kanitha maũndũ maya so anyway nĩ gĩkũyũ-inĩ gũtiaragio ndeto ta ici nĩkĩo mwatũrĩte mũrĩ aritu andũ angĩ maugaga gũtirĩ ũrogi na andũ acio meiguithagia gũtirĩ ũrogi tondũ nĩ andũ a PCA na Idi na Gathoreki matũraga tũkari-inĩ twa mũingĩ mateng'erete na kĩondo na ngũkũ nĩ meiguithagia gũtirĩ ũrogi tondũ ahingirwo kĩro wehenagia ndĩ gũtirĩ ũrogi no mũndũ cio ciana ciake ikorwo icambaratĩkĩte ta ngoma ona ciathoma ona ciokaga kwa Amerika itũra itarĩ wĩra inyuĩte macohi gũkũ itukanĩirwo na itirĩ mũka nĩ kũhira na iguaga agateng'erio nĩ thigari child support agathiĩ kũngĩ agatukanĩrwo agakora rĩu no anyuire macohi etũrage gwa kagĩtĩ-inĩ kũigua maigagwo
o ndungirigwo saini ya mundu wa nyina athiete ogo-ini kana sowe andu ohe ko me useless nginya me ruraya. Yes, boro kurane thina waku ria wira go confess and repent kari iriku yetita icio mukanyita na moko mukagari ni tuhure ndaimono eno tutingitorana tarikari iko ndahota kumingata goke tonye kwi mwari wa maitu nake arute gathi kwi muri wa maitu guo ni munyitane inyothe family yo muhoye muregane na igongona riu riekirwo kuu tondu murari kurana ngome tamburagwo ni kumimenya warikia kumimenya ugetha solution tuthiete o wega kandira muhende to ikomo makia mwage toro tuthiete o wega tuthiete o wega Beatrice wake aciaraiga ndangira mundu especially cucu wao angimenya kaundu horo ucio ni wathira she's very dangerous matiteithagia tamaka ti kwenda kwao muganga uria wamekire iundu icio ndagikå mari akingu matiamba kwamba gwiciria meri arenda gwika undu ri amahenia ni akumagitira ni magutiyagwo na ni mongithi kuia kuo ni ukumanirira no kioho kiria kiohete muci ucio no kio kimuohete ona inyui kiria uteragwo ni ati riria anyitire indo ciake anyita nginya andu to indo ti mari migunda nguku na ng'ombe nginya kindu giothe gia thakame nginya ciana mukiri na thakame mwiri tire tiri na indo ciake cianyitwo riria kiroho mwijero ragia kwiruta urirota guteng'erete utararikie thabari ukona uma tano-ini kundu rathie cekehete kwenda kumira yathira ni iundu iria cirotagwo makanitha-ini andu aria rokerigwo marotaga ari ohe tuhe twi sawa Grace Maina. Yes, ngome turikaga ni guthinjiru tunahitaji kujua. Yes. Purity Vickers, like a good information she. Andu aingi makamenyaga nigetha makamenya mekuhoya na nikio kirikaniro giokire nigetha mwihoyagire mwirute igwithomera kena nayo ndainia ya iheka thi mwirute igwithomera Bible na kwihoera nigetha mukurane maundu maya nigetha mukure kwihoya ni muganga ni arakurana Paul ni ndungata ya Ngai ona King Saul ni muiguaga thiete kwa muganga no tuko kwa medium ni muganga agaukiririo ngomi ya Samueli tajira muganga wina hinya wa kusamoni ngomi eyukira ika yarogini ago ona makuite ugo mundu gusamoni ngomi yukire kuhe uhoro ni muganga atikoragwo ari ithako na igwe ni mareke kwina andu maronwo hamathi yakwa no hanga ni matwikire anga ni mahiro marone thirikari ni metikiririo ugo ucio wa gikuyu ugo ni ugo gutire wa gikuyu na wa gikamba mundu ra samoni ngomi igokira amiariria amihoe kirirari onokorwo arakurorera na mbegu icio ciake ki aramenya ati ya cucu wa cucu witu kirumi giki atigite tugukiruta ati titone arahota gusamoni ngomi iyo King Saul okiririe ngomi ya Samueli okira amwirire thikiriria tondu ni mutumia wake haiciria gigithio maringi akimwira tondu ndegumĩona na maitho tondu ni ngomi iretio koguo guke kirurumaga thiini wa mutumia uriku atuike possessed ni Samueli nigetha arie yamwirire thikiriria ni undu wa kunjukiria rucio thata ici tugakorwo nawe haha tugakorwo nawe hapa kwa hapa King Saul athire bara agithi gukua no ni tondu okiririe ngomi ya Samueli gikuo giake gitiari gikinye na ruoguo niwe wokiririe ngomi ikimunina na ciana ciake wira go ndukagerie aria mari akuo tigana inao Ngai arakwira wega muno nie ndi Ngai wa aria me muoyo ndire wari akuo nie Ngai wa aria me muoyo ndire wari akuo ona thiini wa Deuteronomy kundu gukananitio uthi gu consult ngomi Deuteronomy ni makanitio cene cia Isiraeli guthi gukiria ngomi macio horo ucihoe kirira tigana nacio hoya Ngai akonie raini na kiroto na njira ingi no umiukirie kwire ni ndu gwekosa ni ririkanaga ni wahurite bara ng'aragu ya gathirikari no ririkana waire ngima yakwa kana mutu wakwa kuma umuthi na ndukaria ngima ringi guita no ukirie ngomi ikwire kiundu na ikunyamarie muno tondu umiukiririe na tondu wamiukirie wega muno ni rigo ground ya ni weka uguo ukageria kuhoerwo kira makiukire guthira ogo gikirite mihaka mikanania ni Ngai ndagikugitira no ukugirite nikio koraga maundu ma gwitwara ogo-ini magituika makinyita uguo na hinya tondu watigite undu wakananitio ni Ngai riu kirumi kia Ngai kiaingira handu okugeria kuga God is merciful God because of mercy and his grace hanga ke to kurathira maheni maingi muno no koragwo ni kiundu kitu no wigitwariririe ona waturaga toroni kago ndu gucenjia koguo herera Ngai kwaco ndu wigie kuinamirira muhianano
Rĩrĩa wathire kũndũ kanitha ũkĩinamĩrĩra mũhunjia ũgĩturia maru akwĩra turia maru haha gagũturithio kamwe gakũigagĩrĩra moko gagũturithĩtie ndũĩ kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Rĩrĩa waturithirie magongona-inĩ make tondũ nĩ ndũ athikĩte kuo no ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa wathiĩte ogo-inĩ thĩna ũrĩa ũgũkũnyita gũtũũra kũu ũhoyagĩrwo. Tene wahũrire mbara ĩni wahũrĩte mũndũ wakuire tene mwarũire nake rĩngĩ wĩ kĩirĩtu hĩndĩ ĩyo kĩirĩtu kĩho gĩtendaga ũrimũ ĩwe mũndũ me mairĩtu manini kana imwana nĩ warũĩte na mũndũ coke gokĩria atĩ ngomi ta icio ngomi ũramenya ĩgĩkua mũtiarĩ ndũgũ na ngĩ mwarũĩte mũihĩ acoka nĩ mĩonaga kĩroto-inĩ atĩ mũcamoni ũmũrie ciũria kumbe aturagwo agũtigire atĩa na ndecirĩte no akue mbere yaku nawe wa mũcamoni oke akũnine. Ndĩmwĩka makang'ania akuire na twarĩ arata mũno twĩ thukuru twĩ primary kwanza nĩ iroto cia nginya primary ũragwo twĩ primary twarĩ ndũgũma nake nĩ ndĩmuonaga kĩroto-inĩ na nĩ anjiguaga nĩ akuire ona mũngĩona ndwamenyire ona kũrĩa gĩkuũ gĩake we nĩ kũigua na tondũ ũkaga kĩroto-inĩ twĩciria mũcamoni ng'ania ũkai ũnjĩre nĩkĩ ũrenda ndĩrĩa na twarenda gũ-communicate nani kacia okorwo ndĩna experience ndũrĩ no ngatiga maũndũ mangĩ megũkũraga medium gũtirĩ mũndũ tangĩcamoni ngomi ona wewe breast to nginya ũkorwo wĩ mũganga medium kĩ andũ arĩa mena experience ya gwĩka ũndũ ũcio nĩ mekaga ahunjia makĩcamonaga andũ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩraga kĩroto-inĩ ũkona uma kwa mũhunjia wanyu ĩti gũcamonia gũcamonire ũkona ũkĩruta hĩndĩ ĩrĩa ũkoraga ũkĩruta mawĩra kĩroto-inĩ tũirori makwa andũ mũgũnda wokĩra ũnogete ĩtigũcamonwo nĩ ngoma ũkarutithio wĩra nĩ mũndũ wathire kwaga Ngai kũneana kũndũ orithio gũtũrĩha nake akiuga ngũrĩha na Wanjirũ. Wanjirũ agĩikĩrio majini ma mũciĩ ũcio ma mũganga ũcio akomagwo nake nĩwe kana ngona ngĩnyuithio macoi kũndũ irabu-inĩ ũtukũ na mũthenya ndararĩ ĩngĩ kũndũ njũkĩraga nyonete tumo kũndũ na njangiri ciho na hĩndĩ ĩyo naigua nĩ gũcamonwo ndaheanirwo kũu nĩ mũndũ ũrĩhire mũganga acoketio mũndũ wa kũnengerwo jini ciao ma kũneana nĩ ũrĩrota iroto bani no nginya wĩ disconnect kũu guothe na thakame ya Jesu no nginya menya kũhoya wĩrutanie ũdenounce ũrata wothe wananyitana na mũndũ ũngĩkorwo athiaga kũndũ akaruta andũ ũtarĩ na habari kana mũndũ nĩ mendagio nĩ arata ũkamendagio atĩa so andũ a Ngai rĩu mũkiuga tũtineka show ũmũthĩ geithĩkai rehei ũhoro rĩu welcome kanitha-inĩ ti kũnyitwo ĩ ndanyitirwo ĩ nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire nĩ ũngĩrira aca niĩ ndingĩrira ndĩriraga mũno tagĩrĩte kĩgũte mbia ciakwa Froscam aigo nĩ ũrutani wa ma no nginya twĩre andũ makehoyagĩra ũtukũ na mũthenya ndũkanende kũhoerwo nĩ mũndũ wĩhoere mahoya marĩa ũngĩhoera mena bata gũkĩra marĩa ũngĩhoerwo nĩ mũndũ o wothe tondũ macio nĩmo matheru tondũ we nĩwe wĩũĩ we nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa bamĩrĩ yanyu we nĩwe tondũ wonaga wĩ mũnini ona cũcũ ũcio matanakua kana okorwo marĩ oho maũndũ marĩa manekwo kwanyu tondũ cia mũciĩ weragwo ti como tondũ nĩ maũndũ moru marekwo nĩkĩo weragwo cia mũciĩ ti como nĩguo ndũkamenyithie njirani kwanyu mũikaraga atĩa koguo tũndũ tũu tuothe wonaga nĩ twanjagia kwĩ disconnect naguo warĩkia kũmenya mwathani nĩ ndirikana ndĩ mũnini ndonire mũtumia ũtaragia ruga fulani rĩgĩo na mĩaka ĩtano na ndũraririkana ndaiguĩte mũndũ ũraria gĩikamba kana kĩembu gwitũ nĩkĩ ekaga kwĩ cũcũ wokaga kuma kũnaho ekaga maũndũ ta macio wĩcokere wĩyũrie nĩgetha uga angĩkorwo kwĩ magongona itoĩ niĩ mekirwo mwĩrĩ ũyũ wakwa kana magĩkĩrwo mũciĩ ũyũ manyumaga thutha wanjia kũma-denounce mothe ũreject mothe ũkanja na thakame ya Jesu one by one we nĩwe ũkamakanja Ngai ndakaima igũrũ akwĩra ndĩrona ta wĩ mũroge reke ngũriũkia amen gũtirĩ ta ũcio irumi gũikara thĩinĩ waku tondũ nĩ rigari nĩ inyuĩ mwacigũrire na mbeca cigĩũka gwĩ bamĩrĩ yanyu mũciari ũcio wathiĩte arutire mbia akĩgũra kĩama rigari kĩama kĩu kĩrigo ground-inĩ to gĩkwao koguo na thĩ ya kĩroho we nĩwe ũrarũga territory rĩrĩa mũkũhoya ihooya rĩa ithe witũ ugaga atĩa tũrekerera Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth. He andũ kinya ũkaiga trespasses. Anyita forgive us as tandĩkai hau trespassing ĩyo. Ũkorwo ũgĩ-trespassing kũu na thĩ nyũmũ na ihoya rĩtwo nĩ spiritual ti physical ũkorwo ũkĩmaanisha atĩa wĩcirie we. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Trespassing.
uthire kuingata ndaimono cirigari kwene cioka gwaku kana nä twagä å ka indä tå ingatire kå rä a kwendaga tå thiä kå uma trespassing rigari nä ciätä kä rä tio nä mwene må ciä å cio gå korwo ciä kå uma trespassing Hassan araiga personally I have trust issues in every private K. Matrespasaga tå rä twohera cio matå rogete å cio watrespassire agä ka kå ndwara rä two rä akwa kwa må ganga itarä kä mwohera no hau nä tå henanagia forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us oga na kanua no ciugo icio nä very powerful nä rä wohera å cio wakå rogire atrespassire akä ingä ra thä yakä roho akä oya spirit yaku akä mä neana kwa må ganga å gä kwo kä å ndå å ngä må cemania nake to kå må tema no å kä hoya ndå ramenya nginya trespassing igä kå raria å horo wacio ihoya rä rä tirä handå rä arä tie maå ndå physical ona å horo wa irio tå he irio cia gå tå igana nä kä rä kanä ro ciara kä gä horo baba witå rä matuinä rä two rä aku rä amå rwo å thamaki waku å kä å rä a wendete we wä ke gå kå tå he å må thä irio cia gå tå igana rä irio nä kä rä kanä ro nä kiugo kä a Ngai tå he kiugo gä aku gä tå igane ti irio ngima tå tiaragä horo wa mä gate hau kana kä irio cia o må thenya nä kiugo cia kä roho ihoya rä rä koragwo rä kä mini both ways spiritual and physical nä getha rä rä a wahingå ra kä rä kanä ro gä thoma rä kä u ä yo message nä yo Ngai ekwendete å nyite nä kä araiga tå he må thä irio cia gå tå igana harä a ngå hingå ra thome nä ho Ngai ekwendete hanjiganire må thenya å cio njiganire nä kä rä a ngå igua hau njiganie o må thenya nä kä o ngå raga o må thenya å rä a å rä aga irio cia physical nä guo å rabatara kå rä a cia roho rä mwakoma ithe ti å guo tå tiakä nina ithaa kwendaga må thenya ndiuma njarie ndakira ndauga ngorä rä ria kä nä gå tumå ra kanua Ngai ndagaga å ndå egå twä ra twä ke kana tå ngä arä rä ria so ona ndaikara harä a rä ndi å ndå ingäteithia na ingäaga gå ingä ra show ke ndaiga reke nyingä re ndarigwo ngwarä rä ria kä Ngai ndagaga gwä kä ra ciugo haha tå gacea so å guo nä guo gå kä hana mwä bundithiei gå thoma kä rä kanä ro mwä bundithiei kwä hoera ndå kanakenie må no nä mahoya ma må ndå å ngä tondå nä no matamå kwo nä må ndå wä na kä gongona å toä thä inä waku nginya rä rä a må gakorwo må gä twarana mwä karä ko hä ndä ä yo na må kiuga ämeni tå ratwarana ämeni no tå ramiuga twä karä ko nä kä ona må ndå akenda gå trust må ndå å mwe tå rä a må rä hoya nake å ndå å cio kaå ndå kau å renda må hoyagä re tondå ndå ngä ra må ndå o wothe turia reke indä må he mathä na makwa nyona andå mahenio macemanie Zoom meeting makanä rä ra mathä na mao hau kiuma ho gathä na maita matano so å guo nä guo tå gå kiuga thä mwakome good night good day and good evening